what I can do ni guteithia family yake ona kwina thina uguo kuhana na ndimwire mwathani ari ogiti-ini na niwe ukuhota kumugiria maithori ni tondu ithue ni tukwehera guku wona twarikia kuhurukia Erastus no mungihoka mwathani ithue na twathie egutigwo na inyui umuthe rucio 24 hours thiko ciothe mumuturire na mumwire agirie maithori mangoro na mamwiri ugo family mwitekere pole yakwa na my family ore ndamwirire na njuge ni undu wa ciugo iria ndagweteirwo na ntwaria na deputy president ndirerwo handu hau o kwagwetwo hena gathina ga thitima na Erastus arare mumandu no ngiramutumire handu na ndumurihe na maji ni ndiroete jukumu already Rigiji we are going to sort it out na ni macokera haha na ni twaria nawe na we will sort it out uguo ihoya riu ni riacoka kugerera kuri nie na munene wakwa witagwo Rigiji ndamwita munene ndarekei ndimwire gutire undu utacenjagia gutire undu utacenjagia tondu njambeno hinde yokire guku Limuru yangunire kinya ngigwathe hagicora kamwathi niguo garatiguo but ari no ria ekaga na he worked very hard ni arutire wira muritu utuma kinya ngecokera ikaiguthiaga atia kaiguthiaga atia ati no rutirwo wira ni mundu ucomke umuthinikanie kwani kunaendaga namna gani na mugithondeka thirikari your excellency na thirikari yo irakinya haria rakinyire na maraguthinikania no gutiri uhoro tukuga uguo ndera family ya Erastus kwi Ngai matuini no cio niwe ogiragia andu maithori na akoya ta mwathi agwe akamucokia agakuoya agakuheriri. I was very surprised neno ko imutiwe ni iyo agathi kuigire kana ithatu ona tuthigari turi arana na tuo tutatu ni turoirwo numaro ndari na ndrokire kuria nderera andu thigari ni watunywo maroiga thigari yaku number 1 ni na andu aya me haha ndugaie kugereria wendo wanga kuria andu aya tigana nao na wewe mbeũ ya Ngai na ndukuma na ndoigo guo tondu barere turuite nake ndire ithabu but today ni undu wa kindu gitagwo ruri and Kikuyu proudly Kikuyu nikio ndathi kwaria githwari ngagarura ngacoka twahunjirio nake Bible yathomwo nake wewe ki waciarirwo wiki riu uri o Mugikuyu ona ukihere thi gakorwo wiki ni witeire uko Mugikuyu. Yes, we are proud to be who we are na ithue tutiri ageni Kenya ithue turi rurire rumwe rwa iria nyingi twagereirwo no kunyitana nacio na nigetha bururi uyu kure no andu mathiaga kwao ukaigwa ni maria gikwao ona guku wenda gutwariria gikutwaririe tondu ni president athie Moiben ndoni aria gikalijini. So the point is utikamake maundu ni mekwiiga we ndukamake no ndi mwega ndakwira atiriri na muthikiririe